makofi mazuri. Yesu nikwendete wewe wakwa uhoro wa Kenya lewani muhonokia wakwa muhonokia na leo nikukwenda ukia mbele na leo nikukwenda ukia mbele. Huyu ni mama yetu na tunampenda sana. Amen. Niko ikagiria kitu kaandikagia fio mama ya Mova ni rafiki yangu sana. Na amekuja kutoka Chaka akakuja kuona our patron. Kwa sababu our patron akona katoto kadogo. Arumeta kuna kanikwenda. Nataka mama ya Mova awasalimie geithia ndo ya tondu nitukwendete. Murega kanitha. Bwana asifiwe. Ngimugeithia mbere ine ndi muhonoku ni nyendete Ngai ni kuhonokia na kunyenda na kunjitira muo Ngai twarogocwo ni njigua gutura gwake tondu nimenyete gwake no kwega na gutire hathara tondu ko ndire muhonoku ningikinyite hau kinyite ona ndingitario guo ndarie tondu ingionete maingi ni ingihetwo maritwa ma mithemba maingi Ngai twarogocwo ngena ni gwitanio na mwathani ni kumenya andutire hara nyita ngihotire kwiyona Ngai ngamenya ni mwega na ni mwihokeku ningi ngakena ni pastor wito tondu ni andutire mwana wakwa kundu kunene muno makiria ana tikenekete tondu tiga ni pastor uyu ona nyumba ino ndingikakimemenya no ngamenya tiu haria akurire mwana wakwa ni amurutire handu haraya na nimenyaga kweli nama gutire mundu ukora ona mumunyiti gwo Ngai witu arogocwo ati ni amenyire murango uria kuingira naguo oke hoye Ngai nginya muthenya umuthe Ngai witu arogocwo nikabatura Ngai witu arathimete first uyu tondu ekite maundu mega na magegania niona ndiroya na mahinda maria ndiroka ati no ngorwo ndi guku tondu oe kimya iki ni gikungora ndi guku ndiokite gucugia gacuwe na ngakena ni gacuwe kara Ngai witu aturathimete nako nijambararitie Ngai tondu nyonete wendo wa magegania ondehoe tuthi tucuwe tukiingihaga nigetha nginyirwo ni gwitwo nginya maitu hana uguo hana. Ngai witu arathocwo na Ngai witu atio muno makiria na arathimage pastor wanyu na mwikiraga hinya na mwikae maundu manene tondu kwi handu turathie Ngai witu arenda tukinyanire naho. Nye maritwa ni mwakaigua njitagwo nyina wa Kamau kana Miri wa Mbui no thomaga kanitha wa Buru na ndimakane kanitha na ndietiaga naguo nikumenya ithuothe twitwo ni Ngai umwe na ni bururi turathi ithuothe twatoria mathi no no turicamania ithuothe gutikamakania kana ni gwakorwo kanitha indi Ngai witu agacagura aria mamwihokete na mamwirigagirira na manaroho Ngai witu arogocwo rathimwo-ine Ngai na mwike wega ithuĩ nĩ tũkumagara na tũmũtige tũcoke itũra ritũ rĩa Nyĩrĩ. Pastor nĩ tũkoragwo nake nĩ oka kũnjerera nginya gwakwa ahũragĩra thimũ akanjĩra ndĩmũrugĩre mũkimo agĩkinya kũu na ngũkũ na nĩ ngenaga nĩwe ndamuona. Ngai witũ amũrathime. Amen. Pigieni mama yetu makofi mazuri. Amen. Huyu mama Mungu anajua ninampenda na tamakanie ndĩmũikagiria kĩndũ maita maingĩ gũkĩra ũyũ. We no igua kuna ndakurutira we Mova mrari athi kanitha kuma rĩrĩa aciarirwo athire kanitha ni ndacoka kanitha na Mungu ni mwema tumefanya kazi kubwa na yeye na huwa nashukuru Mungu nikiona huyo mama kwa sababu najuanga dami simami niye nirumagia gari shwa na mwakeigwa nigithejagirwo ngũkũ na ngarugĩrwo mukimo. Pia tuko na mama Chris, mama wa Chris ikarete ku niko na mama yangu anakuaga Amerika eko uka mutumia ikaraga mururi wa Amerika na ndaikaraga ateuga kundora uyu nowe cucu uria ungikora na ngari Amerika uyu aregire gutwa na Kirisa kwa wapi umahawe uke na ndarora hana ndirarigwo atiriri ni mundu muirwe haraihu urigagwo no igire njahi o. Hi mami. How are you? Oka Kirisi.
wa kirisi ugikorwo wi mweru wi wa kuhikwo nawe mwanake uyu mami wa aremirwo gutwarithia ngari bururi wa Kenya tondu matingiageire Ngai akimurathima riu ametwarithagiria bururi wa Amerika ma aciariere mwi guku ndukana kwe ngoro muciari angikorwo wina twana turakura ndukana kwe ngoro muciari angikorwo wina kana urarera si mnajua Chris mundu uyu ni murata wakwa na arokire ndio kurana na maundu guo arajaga arathi Mombatha mathi ko arari Mombatha na mundu uyu ni mundu mwega inginina ino niwe unguragira no ndaire ngi ingithira taru no ni thiru niwe unguragira you guys, I love you so much. Salimieni kanisa. Bwana asifiwe church. Amen. Ngai agoshwa kanitha witu. Bwana ambariki na mtendee mema. Nyine ngenete ni Ngai tondu andiko uyu muthe ni akunjita uyu tondu amwandikirwo ka message na ndigukuna ninguko kanitha ndo yari maundu maingi no ariganirwo. Ngai ni mwega indi ciothe na Ngai ni mwega ni tondu ni atwikite maundu mega. Ndamwirire atiriri ni tondu niangeraga airport ri na kandehe ri muthenya wa gacoka kanjokia ri na ngimwe ningoka kumwira bye ri ni mwamenya ndirathi rucio. Bwana bariki. Amen. Hallelujah. Amen. Ndirathi rucio tondu aya rokire gicuri kia wira aranjira mami ndiragutiga ndamwire tugathikani kanitha ku rucio anjira mami no gukerigwo kuria tuthiaga we tukirikia. Ngai toro murathima na mwike wega. Amen. Na riu tumaundu turia no menya atimia ndigwo no mwira ndimwiraga tuendelee na kuomba na kutii Mungu na njoroge ndake na muto ndirakuhoyagira. Ngai witu arogwika wega tondu ni ukuhona hau hatigarite thiini wa Kristo Jesu. Na turikwira maundu maingi maria turaigua maria turaria iguru bishop reke inde mwira undu mwe tondu ngathi rucio na muture muririkanaga mundu ni amenyere rurimi rwake. Mundu amenyere ki rurimi rwake tondu buku ya Ngai ugite rurimi ni kalamu ka mwandiki mugi. Sawa, rurimi ni kalamu rurimi ni kalamu ka mwandiki mugi ni Daudi woigire thiini wa thaburi uria rwaragia no iratathi rurandika kana ni wega kana ni uru na kero akoya kaiga fairo-ini yake ni ukaheana gitumi kioguo we ni ukaheana gitumi kioguo. Wow. Thank you, Mami. Yes, my brother. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Okay, go ahead. Jitagwa Chris kana Mwangi and nawapenda hii church, napenda bishop, nawapenda tu na vile mlikaribisha my mom na mukimwenda ta muciari umwe witu kanitha-ini uyu na mugitikira kufuata Bishop Ben muitiririe maguta agituika niwe mutungatiri wanyu o uguo noguo na ndi mwendete ni undu wa Mwathani. Hari undu mwendete gukwira Bishop Ben Jesse nitakuja mujitikirie tu dakika igiri. I have known Jacinta for more than 10 years. Wow. I have served with Jacinta for more than 15 years actually. The word of wisdom I can confirm to this church it is 110% correct. Sijui kama uliona comment yangu on Wednesday
Because I saw Jacinta here on Wednesday kwa service ya Wednesday, na nika comment na nika tag brother fulani anaitwa brother Bishon, twasavana Jacinta Rwaka na brother ucio wetagwo Bishon. Brother uria ndahurire kanitha uyu giakwo ngimwira atuhe mundu wa keyboard, that guy. Na Jacinta Ngai ndaceragirwo kiruro kiria twari na kio Rwaka, mahoya maria twahoire Rwaka na maundu maria wagereire nginya ugithie utawala, God is answering. It may take time, it may take long, but Ngai ndaceragirwo. Na we ni wanjui twi Rwaka tukiria ngima ya na ni uyu. So Ngai ucio ri, the speed with Bishop Ben na anointing yo ya speed aheo inspiration ni Ngai akugaire. May you capture it, may you run. Album isho riu ni ciume. You remember the prayers in Rwaka? Now run and go in Jesus name. Amen. Wow. Look okay.